Karibu mwiroreri, nĩ tũkwendete na tũgĩkwendaga nĩkĩo tũhotaga gũgũtungatĩra na kĩrĩra kĩrĩa ũmathaga haha. Nĩ ngwĩraga ũgĩthiĩ mathibitarĩ ndũngĩrĩha rungu rwa 5,000, na ũririkane ndagĩtarĩ marĩhagwo ũguo kuma Patrick mambĩrĩirie haha nduka mũne haha. Wĩcirie atĩ ndekũrĩhia 5,000 na 10 ona 20, na nĩ gũkũringana na mathaa. So if it is one hour, then no ũkĩrĩhire ciringi 100,000, but thĩinĩ wa platform ĩno tũkoragwo tũkũhete kĩrĩra gĩkĩ free nĩgetha ũhote gũteithĩka, na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kĩragĩa na impact mĩtũrĩre-inĩ yanyu, tondũ mawĩra maingĩ tũthomaga mũgatwandĩkĩra ona nginyagia tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Well, nĩ tũkwenda mũthenya ũmũthĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ irua na ũhoro wĩgiĩ circumcision. Irua rĩu ũguo nĩ December, nĩ holiday, na nĩ hĩndĩ anake marathiĩ gũtwarwo nĩgetha maume gũtuĩka ihĩ na kana tũhĩ nĩgetha matuĩke anake. Na kũrũga stage ĩno thĩinĩ wa mũgĩkũyũ nĩ wamenya atĩ ĩkoragwo ĩkuĩtwo very sacredly, either arĩa mategũthiĩ thĩinĩ wa kanitha magũkorwo makĩtungatĩrwo angĩ mũciĩ, matwarwo thibitarĩ na mainũkio. Nayo group ya gatatũ ĩgũkorwo ĩgĩtwarĩrwo athuri, nĩ gũkũringana na harĩa mwana egũtwarwo. No harĩa mwana egũtwarwo ti kuga hatingĩgĩa na hitilafu, tondũ gũtirĩ kũndũ tũngiuga atĩ 100%. Koguo no gũkinye handũ kũgĩe na complications, either ũrĩa mwana aruithio, either nginya hii ta rĩu he case ndĩronire, mwanake akaruithio, agacoka agathiĩ agatarĩrwo andũ arĩa maramũtira maramũhe irio excess, mwanake arahũhita, food poisoning, na ũngĩ araheo thimiti, na ũngĩ kũherithio atĩ nona ndoro ĩyo mamandĩke ĩrĩa ĩthingagwo, tondũ rĩu ũmenye no mũhaka gũthingwo. Rĩu akerwo ĩhĩ ndoro ĩno anga wĩke atĩa, tũndũ funny. So those are the three cases I've seen na ngaiguĩra ciana citũ tha. So here we are nĩgetha twarĩrie ũhoro wĩgiĩ complications iria cingiumana na kũgimaria ciana citũ na ũrĩa tũkwenda tũmarore. Ndĩrakũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV. Karibu. Njĩtagwo Mũigai wa Mararo, ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo na maũndũ ma athuri, no nĩ thondekaga maũndũ mangĩ maingĩ to macio. Rĩu rĩ, namenya ndaigua gweta maũndũ maũndũ matatũ. Rĩu ũmenye macio nĩ marĩa ũiguĩte through media. Niĩ marĩa mokĩte thibitarĩ makangora ona Ũkeyonera. ira the day before yesterday, he mũndũ ũrahũragĩra, actually why, he mũndũ ũrahũragĩra thimũ ũtukũ wa thaa 5 cia ũtukũ, tondũ kana gake ga kahĩĩ gathire gagĩthiĩ kũruithio, goka rĩ no karaura thakame. Okay. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ maumire irua agĩũka makinya akĩandĩkĩrwo nurse mũciĩ. Rĩu nurse ũcio nĩ ũranjethaga nake, tondũ akoretwo akĩdress kĩronda kĩu hingo ciothe, akora no kĩreka atĩa, no kĩraura thakame, nĩ gĩatuĩkire infected, kĩna bacteria. Harĩ ũngĩ nake njĩrĩga gwĩtwo thibitarĩ, nake athiĩte kũgimario, kĩongo gĩa kĩga kĩu kĩa mũndũrũme gĩgatinio, rĩu agakorwo ndarĩ na kongo, kĩga kĩu gĩake nĩ gĩkĩte atĩa, nĩ gĩtinĩtio. So maya nĩ maũndũ mekuo maingĩ marahanĩka, na o ũguo woiga atĩ ũhoro wa kũgimaria mwana wa kahĩĩ It's very sacred. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno harĩ kũrĩa Mũgĩkũyũ. tumĩte, harĩa harĩ he mũgĩkũyũ akwĩra no nginya ũkinyie mĩaka 14 nĩgetha ũthiĩ ũgimario, na ũkũgimario wona wauma kũgimario ũtwarwo ithemba, andũ moke makwĩre maũndũ maya. No ũguo woiga atĩ mwana ũyũ bado no mwana. In fact, nyonaga maũndũ mangĩ marekwo maroka mwana e Nairobi, ona ndoĩ kinya kwaria Gĩkũyũ, no baba wao tondũ nĩ arenda maũndũ maya rĩ, akareherwo kinya ithemba, ona ndaranyita nĩkĩ marauga. So bado gwĩciria maũndũ macio nĩ twagire gũkorwo tũgĩtaũrĩkana atĩrĩrĩ, atĩ kũgimaria mwana wa kahĩĩ kana gũthiĩ kũrenga ngothi ĩyo rĩ, Is rĩu not- nĩ irua. Thank you. Okay, rĩu nĩ irua, kũu tikuo kũgimara kwa mwana ũyũ wa kahĩĩ. Maũndũ macio merĩ magire gwĩkĩrwo tofauti mũno. And also ndĩrenda gũgũ support na handũ ndĩrenda I want to pull you in support, matige ku associate na rĩrĩ. It is not altar, it is not an altar, it is not kind of an oracle. Yani tutige kũmanyitithania na rĩrĩ, like ta rĩu no nyende tũkinye handũ tuhe mwana chance ya ngenda gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mararo, ngwenda gũthiĩ kanitha, ngwenda gũthiĩ kũrĩ athuri. Let us not be atĩ tondũ wambui ndĩ kanitha atĩ no mũhaka mwana wakwa oke kanitha. It doesn't mean that egũkora angels, atĩ tondũ mũthuri wa kĩama nĩ arenda ti kuga kũrĩa egũkora angels. Wanaigua makesi ma rũĩ, remember last year in Kiamumbi? Kesi iria ciarĩ Kiamumbi. You see? Onokorwo reke mwana ũcio ethurire. Freedom. Thank you. Akorwo agĩthurire uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda ndĩthiĩ raini-inĩ ĩno. Thank you. Na ona ndirenda kũgimara thaa ici, kana ndĩrenda kũgimara ndĩ mĩaka 9, ndĩ mĩaka 10. Ũhoro wa kũgimara rĩ, kana ũhoro wa irua rĩ, only 30% of the world population, 30% is circumcised. 30%, 70% Ehe. they are not circumcised. Harĩ 8.4 billion. Ehe. Ndirauga andũ matikagimare. Harĩ andũ about 8 billion in the world, only 30% they are circumcised. No ndirauga andũ matikagimare. In fact, nĩ kũrĩ benefit nyingĩ mũno cia kĩ cia kũgimara, na nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio. That's okay. No he bata mũno andũ ciana igeka atĩa, ika-allow kũ make choice, okay? Okorwo nĩ mĩaka 14, mathure okorwo nĩ mekũhota. But most importantly nĩ atĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ nĩ agĩrĩire gũtwarwo handũ harĩa hagĩrĩire, ũgakorwo ũkĩmenya, number one, athiĩ kũgimarĩra kũ, nũ ũramũgimaria, okay? Operation ĩno ĩhana atĩa, nũ ũkũmũrora wona agimara, na complications cingĩhanĩka rĩ, nũ ũgwĩka atĩa, ũgũcirora? Tondũ granted, iria nyingĩ mũno ikoragwo ci successful, no gwĩ kesi icio icio ndagũtaria, icio ũiguĩte, icio ndicionaga oro mũthenya, every week. Thaa ici kuma thukuru ciahingwo, gũtirĩ wiki ĩthiraga itonete ciana ta igĩrĩ ũguo ciothe iroka nĩ ũndũ wa complication cia circumcision. Na ndirauga mandehere, tondũ ona in fact ona ndingĩhota kũmagimaria othe. Ndĩrauga atĩ okorwo wĩ mũciari, nĩ itemi rĩaku we wĩ mũciari woe itemi, ũkorwo ũkĩmenya mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩ, arathiĩ kũgimarĩra kũ, aragimarĩrio nũ, handũ hau hahana atĩa, nũ ũkũmũrora, na complications ingĩhanĩka rĩ, gũgũthiĩ atĩa. No na gĩthomo kĩrĩa marathomithio kũu rĩ, gĩthomo kĩhana atĩa? Good. No ũguo ũhoro wa place, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũkwenda ndĩ mũciari rĩ, wambui ndĩige ho na mũciari ũrĩa ũngĩ twĩ nake, ũkwenda ndware mwana wakwa, tũtue Patrick tũragimaria. I think we are the same age, akorwo ndirahĩtia. Relatively ndũgĩkorwo wĩ mũkũrũ mũno kũngĩra, onakorwo wĩ mũkũrũ kũngĩra anga mĩaka 2. We are there. Ta Twĩ hamwe tũguo. ũguo, Yes. ĩĩ. But probably tuge tũragimaria ciana the same time, na bado mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ, ũkwenda kũrĩa twatwara mwana twambe tũrore kĩ? Number one, the place, like you've stated who, place, who and how is this child. Okay. So before ona tukinyite where, the place is why. Why? Yes. So mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkorwo akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ gwĩka atĩa, what is the process? That's number one. Number two, why? Nĩkĩ kĩratũma mũrenda gũthiĩ kweheria kĩ ngothi ĩrĩa ĩrathiĩ kweherio? Okay? That is number two. Number three, nũ ũrathiĩ gwĩka atĩa? Kũgimaria. Kũgimaria mwana ũyũ, okay? And number four, arathiĩ kũgimarĩra handũ hahana atĩa? Okay, most of the time, niĩ no ngwĩre maita maingĩ nĩ hinya mũno ũkore atĩ ndĩragimaria mwana wa kahĩĩ handũ hatarĩ theatre. Niĩ ndĩmatwaraga theatre personally. That is me. So arĩa aingĩ ndũĩ magimagĩra na tũkiriniki, niĩ no nginya ingĩmatwara theatre, okay? Handũ ndĩramenya ũtheru wĩ igũrũ, handũ ndĩramenya atĩ disposal kana ngothi ĩno ona tweheria rĩ, ĩkweherio atĩa, okay? Handũ ndĩramenya atĩ complication ĩngĩhanĩka rĩ, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, kũmĩsort there and then, okay? Na nĩ ũrakĩmenya, no ndirauga, again, ndirauga atĩ no nginya inyuothe mũthiĩ kwĩ urologist kana surgeon kana pediatric surgeon. Onokorwo ũratwarĩra mwana ũyũ nurse kana clinical officer kana medical officer, ũkorwo ũkĩmũmenya nĩ mũndũ ũĩ kũruta wĩra ũcio, agimarĩtie ciana cigana, okay? Na ti ciana, again, ti ciana ciothe cia kahĩĩ ciagĩrĩire kũgimario. That Why? is number one. Nĩkĩ? Exactly, nĩkĩ? Tondũ he itũmi cigana ũna itũmaga mwana wa kahĩĩ ndageke atĩa, ndakagimario na kũu nja handũ hatarĩ na specialist. Number one, nĩ mwana wa kahĩĩ ũkoragwo na mĩrimũ. He mĩrimũ ĩkoragwo ho, ta mũrimũ wĩtagwo sickle cell disease. Ndũngĩthiĩ ũgimarĩrio na hau, tondũ nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo crisis. He twana twa kahĩĩ tũkoragwo na mũrimũ wĩtagwo hemophilia, na ũcio nĩ mũrimũ wa kũbleed. Na maũndũ maya nĩ maũndũ tuonete mũno mũno, especially in Kenyatta National Hospital. Ũkoraga December ya kinya, no nginya wone he mwana wa kahĩĩ ũroka kũu aurĩte thakame kura, tondũ athire akĩgimario, gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ nĩ arĩ hemophilia, kana onokorwo nĩ moĩ nĩ arĩ hemophilia, ndagĩtarĩ ũcio wa hau area, ndagĩtarĩ wao akĩmera, "Ah, maya nĩ maũndũ tũngĩka atĩa?" Tũngĩhandle. Tũngĩhandle. Akambia kura thakame, okay? That is number three. That is number two. Number three, nĩ kũrĩ ciana cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo hypospadia. Hypospadia nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩga gĩa mwana wa kahĩĩ rĩ, njĩra yake ya mathugumo ndĩrahingũkĩra haha igũrũ, ĩrahingũkĩra na haha thĩ, na mwana ũcio ndagĩrĩire kũgimario atathiĩte gwĩ specialist, either athiĩ kwĩ urologist kana pediatric surgeon, tondũ Hĩndĩ ĩyo ya kũgimaria ngothi ĩno ĩna haha igũrũ nĩyo tũhũthagĩra kũripĩa nĩgetha njĩra ĩno tũmĩrute haha kando tũmĩrehe haha igũrũ. Na macio nĩ maũndũ tuonaga maita maingĩ mũno, na nĩ maũndũ ndũramenya kwĩ maũndũ marĩa wonaga wĩ ndagĩtarĩ magakũrakaria tondũ magire gũkorwo arĩ practice principles nĩ ũndũ wagire atĩ mũndũ wothe ũragimaria mwana nĩ agire gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩkũ maya, atĩ ũngĩkona mwana ena hypospadia ndwagĩrĩire kũmũhutia, refer. Okay, rĩu acio nĩcio ciana iria ciĩkaga atĩa, ciũkaga igatũkinyĩrĩra tũ urologist. No rĩu maita marĩa maingĩ wona mwana ũcio agũkora ena hypospadia na nĩ agimarĩtio, then twakorwo twĩna kĩ, twakorwo twĩna thĩna mũno tondũ repair ĩgakorwo ĩ very difficult. Yes, na nĩ maũndũ tuonaga every now and then. Haya, ngũrie Patrick, ĩ mwana diabetic nĩ tondũ wa kũhonia kĩronda na ihenya? Angĩkorwo ĩrĩ diabetic ti kuga atĩ ndangĩka atĩa, ti kuga atĩ ndangĩgimario. The only thing nĩ atĩ care yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ very very strict, atĩ mũndũ ũrĩa ũramũgimaria instrument iria ciĩ hau aragimarĩra kũ. Rĩu nĩwamenya maita maingĩ tuonaga okorwo nĩ ciana cirathiĩ na kanitha igatwarwo handũ thukuru ciana 200 iragimarĩrio iragimarĩrio hau ciothe nĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Equipment icio ciothe rĩ nĩ iratuĩka sterilized. Ona kana ũgakora matwarirwo rũĩ, sorry to say. Ĩ kana ona harĩa disposal ya ngothi icio iraterwo ho area ĩyo ĩhana atĩa. Rĩu ũngĩtwara mũndũ mwana wĩna diabetes handũ ta hau ekuoerwo infection ha, ekuoera infection hau, gũtirĩ mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũmũbuatĩrĩra mũciĩ. Na hau ha disposal I want to unga yu mkono to rĩmwe ndĩyũragia fine mwatwara mwana rũĩ atĩ tondũ kũringana na ũndũire wanyu anga mwĩna covenant cia kĩ na maĩ anga na rũĩ, well tondũ ti ithuothe twĩtĩkĩtie cultural, niĩ kwanja ndikorwo ndĩ wa mwena ũcio wa cultural nĩ wega kwĩyaria, but ona mũgĩteaga ĩ kũrĩ andũ angĩ mahũthagĩra rũĩ rũu muma magakorwo nĩ ikonde kĩanda, magakorwo nĩ thakame kĩanda. I'm just asking. So macio nĩ maũndũ, macio nĩ maũndũ as long as ndũĩ maugaga mwacha mila ni mtumwa. Hatutaki kuacha mila, tutiratiga, tutirenda gutiga ũndũire witũ, no turenda ku improve ũrĩa twĩkaga maũndũ na kĩ na ũndũire witũ. Yes. Netha ũrĩa wothe tũreka ũgakorwo arĩ safe tondũ maya nĩ maica ma mwana tũreka atĩa, tũrarĩrĩria. Nĩ ndĩrenda tũgĩcoka rĩ aya tũragimarĩria ciana kanitha, arĩa tũragimarĩria ciana cultural way, arĩa tũgũtwarĩra ndagĩtarĩ Patrick kana ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ hakuhĩ nawe, ũkwenda ndagĩtarĩ ũyũ akorwo akinyanĩirie ikĩro irĩkũ atĩ no atũgimarĩrie mwana na tũigue atĩ nĩ twehoka mwana ũyũ ndagakorwo na complication tũgĩcokereria. Ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩgemaine na irua tondũ mũthĩ no twage kũria mawoni tondũ ithuĩ tũrarora the medical way na complications iria cingiumana na ũhoro ũyũ cira affect ũgima mwega wa mwĩrĩ, na no ũke thĩinĩ wa 22418. Tũcoke gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda gatarĩ kũnene. Muthenya wa kana tariki 4 wa Dithemba mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe Rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Ndumberi. We are more than just music. Muthenya wa gatano tariki 5 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. No ririkane, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. We ndũkambie gũteta atĩ tũtirĩ mbeca, tondũ rĩu Sonam nĩ atũrehera mbeca iria thũkũma mũthenya wa mbere. No ningĩ kĩrĩa Sonamu athũkũmĩte nĩ kĩnini mũno, ona ti kuota ya kĩrĩa tukutuku ĩrarehaga. Welcome back. Circumcision ona kana irua rĩa anake na ciana ici citũ nĩcio tũrarũmbũiya, nĩ cirarĩkirie class 8, ingĩ nĩ irarĩkirie junior secondary maybe, yes, tondũ ndĩrenda kwĩhoka hau nĩho marakinyire mĩaka 14. Well, kwa mũgĩkũyũ tugaga atĩ mwana kinya mĩaka 14 agimare, na tondũ nĩ aroka kũgimara rĩ, nĩwe tũrarora atĩrĩrĩ, ekũgimarĩra. Number one, Patrick atwĩra mararo mũigai, twambe tũrie why nĩ amenyete aragimara nĩkĩ. Number two, the place kũrĩa agatwarwo kũgimarĩra. Number three, like who, no kamũgimaria, and how akagimario na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ twacoka twerwo maũndũ itangĩenda ũriganĩrwo. Ciana mena hemophilia aya, hemophilia uga nĩ andũ arĩa mata makorwo na thĩna wa kura thakame Makĩria. You see, kawaida ũngĩtemwo handũ rĩ, ona ũhihinye ũguo rĩ, nĩ egũtiga kura. No mwana wĩna hemophilia angĩtemwo handũ ũguo, hathiaga na mbere kura, matikona kĩndũ gĩtagwo clotting ndamatagia factors. Oh, ndamatagia na ihenya. Exactly. Okay, then sickle cell na hypospadia. Njĩra ya mathugumo ndĩrĩ harĩa ĩbatarĩte gũkorwo ĩrĩ, kana mathugumo maraumĩra harĩa matabatarĩte. Okay, number four ndingĩmĩta nĩ diabetic case, but auga atĩrĩrĩ, marorwo na kinyi gũkĩra mwana ũtarĩ na mũrimũ wa cukari, ndĩtiguo? Yani mwana diabetic no wĩna cukari makĩgimara rĩ, ũyũ wĩna cukari aheo mũkia gũkĩra ũyũ ũtarĩ na cukari. Well then, tũgĩcokereria tũrore atĩrĩrĩ, no tũgũtwarĩra mwana witũ makanitha, tondũ rĩmwe nĩ njũĩ atĩ matiendaga gũ-questionwo, ona hihi ta rĩngĩ athuri marakũria, we wandora ũguo ũreciria ng'imarĩtie ciana mĩaka igana? Well, but ũratũrehera ndagĩtarĩ ũrĩkũ, Patrick, ũkwenda akorwo akinyanĩirie ikĩro irĩkũ? So number one nĩ atĩ ũgĩtwara mwana ũyũ nĩgetha akagimare rĩ, mũramũtwara mũrĩ aigana, okay? Tondũ ndũngĩtwarĩra mũndũ ũmwe ciana 200 atuĩke nĩ egũcigimaria ciothe na kwage complication, okay? That is number one. Number two, nĩ mũndũ ũĩ maũndũ maya, no nĩ wamenya kĩu ũcio nĩ ũndũ ũtangĩmenya, no he bata wĩ mũciari ũgeka atĩa, ũkoya itemi rĩaku ũgathuthuria, tondũ wamũtwarĩra mwana waku waki wa kahĩĩ na nĩ na watwara kamwana kau tondũ nĩ ũkendete na ũrenda maũndũ mothe meke atĩa, magĩrĩre. So nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya no ndĩratwarĩra kĩ mwana ũyũ. That is number two. Number three, nĩ kũrĩ twana twagĩrĩire kũgimario tũtanakinyia mĩaka ĩno, tũtitikinyagia mĩaka ya kũgimara kawaida ta mĩaka 14. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo medical indications of circumcision, kana atĩ mwana ũyũ ndangĩkinyia mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire tondũ harĩ ũndũ woka wa necessitate kana wa wahe ũndũ ũyũ wa irua kĩhoto gĩa kũgimario hĩndĩ ĩyo. Na nĩ kũrĩ ciana cigĩaga, nĩ kũrĩ mwana wa kahĩĩ ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo recurrent UTI, agakorwo akĩgĩa tu infection maita maingĩ mũno, maita maingĩ mũno, tondũ gĩkonde gĩkĩ haha mũthia-inĩ rĩ, nĩ kĩrahinga kĩ, nĩ kĩrahinga mathugumo. So mwana ũcio no nginya angĩka atĩa, no nginya angĩgimario. Nĩ kũrĩ angĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo phimosis. Nĩ njũĩ angĩkorwo hena mwana hena mũciari kana gake kanagĩa phimosis, nĩoĩ atĩ mwana wake angĩgĩa kĩndũ gĩtagwo phimosis. Nĩ kuga atĩa phimosis? Phimosis nĩ kuga atĩrĩrĩ, gakonde gaka ka mwana wa kahĩĩ rĩ, haha mũthia-inĩ rĩ, gagakundera mũno, atĩ mwana ũcio oka gũthiĩ gũthuguma rĩ, in fact haha kĩgokonde-inĩ it balloons out, hakaimba, hakana ta haimba, then tũmathumo tũkauma tũnini, marĩa mangĩ magatigara. Now that is a medical indication yake ya circumcision. In fact ĩyo kinya SHA nĩ ĩrĩhaga. Oho, phimosis ũkwenda tũmĩspell atĩa? PH. PH. Yes. Phimo. Phimosis. Ĩtagwo phimosis. Now nĩ kũrĩ mwana ũngĩ nake wa kahĩĩ, rĩu tiga ũndũ ũcio ndeta phimosis, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo paraphimosis. Paraphimosis nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wambũi, nona gĩkonde gĩkĩ, phimosis nĩ gũkundera haha igũrũ. Now harĩ ũngĩ nakĩo gĩkonde gĩkĩ rĩ, gĩgacoka na thĩ, gĩgacoka gĩgoka gĩkahinga njĩra ĩno ya mathumo, gĩkahana tarĩ ring. Nona gĩgacoka na thĩ rĩ, it becomes a ring. Now that is usually an emergency. Ĩkahana tarĩ ya buried penis. Ĩhĩ, ti buried penis. Wona gĩkonde gĩkĩ gĩacoka na thĩ rĩ, gĩgoka gĩga form ring kĩĩga-inĩ gĩkĩ kĩa mwana ũyũ wa kahĩĩ. Rĩu kuma harĩa gĩthondekeire ring gũcoka na thĩ, akambia kũimba. So ĩyo ĩkoragwo arĩ emergency. Ĩyo no nginya ĩkwo circumcision like as a matter of urgency. Nĩ kũrĩ rĩu mwana ũcio ũngĩ nake wa gweta wĩna kĩndũ gĩtagwo buried penis. The thing about buried penis, Wambũi, nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũkoraga mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩngĩ ena kiro nyingĩ ingĩ gũkĩra mĩaka yake. Wakora haha ũguo rĩ, hena maguta maingĩ mũno. Hagoka hakahinga kĩga gĩkĩ gĩake, agakorwo arona ta ena kĩega kanini mũno. Na maya nĩ maũndũ nyonete maita maingĩ mũno magĩũka thibitarĩ, by the way, tondũ mũciari arora akona, "Ih, na kĩga gaka rĩ, gatirakũra." No woka wahinya ũguo ũkona, "Ah, kumbe kĩmwana gĩ sawa." Nĩ harĩa arugĩirwo wega nĩ mamu wao. So ayo na ndũkona thĩna nao mũno, wĩraga mamu wao, "Nĩ ũraruta wĩra mwega, rĩu mũgũrĩre mũbira athiĩ agĩke atĩa?" Agĩke Agathake. Exercise, yeah. Agĩke exercise, akata weight, bas, yes. Okay, wow. Rĩu rĩ, then haha hwaĩ ndĩrenda tũke nĩgetha twarĩria nake place, who should, then how. Okay, so the place, nke twambie twarie ũhoro wa the place mwana ũyũ agĩire kũgimarĩra ha. Na nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, tũtirenda tũtirahũrana na ũndũire witũ, no ũrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ, twara mwana ũyũ handũ nĩ safe, number one, for circumcision. Hatheru. Handũ hatheru yagĩrĩire gũkorwo arĩ thibitarĩ. Let's just say that mwana wa kahĩĩ agĩrĩire kũgimarĩrio thibitarĩ, full stop. Ti rũĩ. Ti rũĩ, ti na kũu mathukuru, hagĩrĩire gũkorwo arĩ theatre. Handũ theatre ti kuga atĩ no nginya ũheo ndawa cia gũkoma, aca. Theatre nĩ handũ hakoragwo he sterile, atĩ woka theatre ũgũkora nĩ njenjetie nguo, ngekĩra nguo theru. Mwana ũcio wa kahĩĩ na handũ arathiĩ agacenjeria, agoka agekĩra nguo theru sterile, agoka theatre. Okay, ũndũ tũkũhota gũthambia wega, tũkĩmenyaga indo ciothe tũrahingũra hau, instrument iria ciothe tũrahũthĩra hau nĩ indo sterile, nĩ indo theru biũ. Okay? So that is the place yagĩrĩirwo gũkorwo arĩ hau. Na tũkĩaria ũhoro wa the place rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndũĩ andũ moragia maita maingĩ, ũkoraga mũndũ, see, I'm a surgeon, so most of the time ngoragwo theatre. So he kĩũria andũ aingĩ mokaga mũno makanjũria, "Ndagĩtarĩ, na surgery ĩno rĩ, is it a minor surgery or a moderate surgery or a major surgery?" Ũrĩa njokagia kĩũria kĩu nĩ atĩ surgery nĩ surgery. There is no minor, there is no major surgery. I mean, nĩ andũ aigana wanaigua atĩ mathire theatre my complicate nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrutwo kanyamũ kanini I ũguo? Know. So there is nothing called minor surgery. Surgery is surgery. Yes, let's just say that atĩ ĩno yothe nĩyo Gũtirĩ surgery nini. Gũtirĩ surgery nini. Things usually in theatre, complication can happen and very fast. So gũtirĩ surgery nini. So ũgĩtwara mwana ũcio, ũkorwo ũkĩmenya atĩ wamũtwara theatre, okay, na nĩ surgery arathiĩ gwĩkwo, no athiĩ athecwo cindano ĩyo ya kũgandia. But then A react. tũtarĩrie, how is the process ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mwana nĩ wareherwo, wambaga gũtheca cindano kũ, kana how is the process? So process Tondũ atumia nĩ ũramenya ũgĩkũyũ nĩ mũtũgiragia kũingĩra kuo. So atumia matirĩ, well, what happens? Ona ti atĩ no mũtumia, ona baba o ndekũingĩra theatre. Tondũ theatre is, you use the word sacred. It is sterile. Okay, ti ya mũndũ wothe kũingĩra theatre. So wona waingĩra theatre rĩ, the process, kũringanaga na, there are many types of circumcision, there are many methods Methods of of circumcision. Circumcision, okay. No okorwo ũroria ũhoro wa kũgandia rĩ, so Mũciari nĩwe ũcagũragĩra mwana wake arenda atĩa gwĩka mwana. Rĩu nona okorwo nĩ ta kĩga gĩkĩ haha ũguo rĩ, tũgandagia haha thĩ. He cindano ũthecaga ya kũgandia, netha wagandia rĩ, ũkahota gwĩka atĩa? Kũruta gĩkonde gĩkĩ haha Ũkũmũtheca igũrũ. Kĩga-inĩ? Aca, ti kĩga-inĩ, ti kĩga ũthecaga. You see, ngothi-inĩ ũgũtheca, ngothi-inĩ, netha rĩu kuma hau ngothi-inĩ kwambata na igũrũ gũgeka atĩa? Ũkaganda. Rĩu gĩka operation yaku haha haha gĩkonde-inĩ rĩ, ndaraigua ruo. No ti othe mekaga ũguo. Kũrĩ aciari marehaga mwana wao akanjĩra, "By the way, mwana wakwa nĩ ndĩmũĩ nĩ arĩ guoya mũno wakinya kĩ cindano. Ũũ ndũngĩmũgandia ũguo, ũkũmũhe rĩera ambe akome." Ĩtagwo sedation. So nĩ kũrĩ arĩa mokaga tũgasedate, na nĩ aingĩ, by the way, I can tell you that, especially in Nairobi, nĩ aingĩ mokaga tũgathiĩ theatre, ũkera ndagĩtarĩ wa ndawa cia kũgandia, ĩtagwo anesthetist kana anesthesiologist, ũkamwĩra mũhe gas, akaheo ka mask, akaheo gas, agekomera, agakoma, ũkarĩkia wĩra waku kahora mũtaragũthumbũrana na mwana ũcio. By the way, agokĩra. No Wona still mwarĩkia ona mũgandia agokĩra. Na gas no ũrĩgandia kĩga-inĩ. Ĩ, rĩu wona warĩkia rĩ, rĩu nĩ ũgũtheca cindano ya kũgandia arau netha ndagakorwo na ruo, ndekũigua ruo maybe for 8 hours, ndegũkorwo akĩigua ruo na hanini. Mathaa macio 8 magĩthira rĩ, ndũkĩmũheire ndawa cia gũthiĩ kũmeria mũciĩ. So icio rĩu nĩcio gũthiĩ na mbere cia kĩ cia ruo. Harĩ arĩa nao arĩa aingĩ makoragwo me makinyĩtie mĩaka 14 rĩ, nĩ athuri, nĩ arũme acio mauga, "Ah, ah, niĩ ng'andia." Ĩ, ũgakĩmũgandia ena hau akĩruta na maũndũ make, ona nĩ story mũraria mũraria, by the way, tondũ ndaraigua ruo. Ũgagĩka atĩa? Ũkarĩkia. Again, we come back to methods of circumcision. Method ici cia circumcision rĩ, kũringana na age, okay, maita maingĩ rĩu aya mĩaka 14 rĩ, there is usually one method ĩtagwo ring circumcision. Ring circumcision ndingĩtarĩria haha ũrĩa ĩthiaga tondũ it's technical. No mwana ũrĩa waciarwo, mwana mũnini rĩ, he ga tube tũhũthagĩra ga gwĩka circumcision, very easy, very bloodless, okay. No rĩu kau nĩ gatwana tũnini, twana twaciarwo. Kũrĩ arĩa mokaga magatwĩra, "Niĩ mwana wakwa nĩ araciarirwo na ndĩrenda agimario na mweri na ndukũ 1 kana na ndukũ 8 kana na mĩeri 2 kana mĩeri 6 ũguo." So kũringanaga no ũragimaria na ũramũgimaria age hana atĩa na kana ena thĩna ũngĩ, tondũ nĩ ũgĩkoraga rĩu okorwo nĩ ta ũcio wa hypospadia rĩ, ndũkũmũgimaria ũrĩa aya angĩ mekaga atĩa? Magimaraga. Magimaraga. So method ikoragwo ciĩ nyingĩ. Nĩkĩo rĩu niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, wona warehe rĩ, the first thing I inspect, ngarora kĩga kĩu kĩhana atĩa, ngothi ĩyo ĩhana atĩa, kwĩna thĩna ũngĩ. Rĩu ũgeka atĩa? Ũgacagũra njĩra ĩrĩa ũgwĩka atĩa, ũkũhũthĩra ya kũgimaria mwana ũcio. So hena ĩyo ya ring, then hena number two. Okay, so hena ya ring, harĩ ĩngĩ kawaida ĩrĩa ĩrehaga thĩna mũno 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 mũno, ũkaigua atĩ mwana nĩ atinio kĩga haha ũguo rĩ, harĩ andũ mathiaga makagucia kĩga gĩkĩ, magatema ũguo. Ah, ngothi ĩno mathiĩ magatema, wona matema mathiaga mahĩtũkĩte na kĩga kĩu, which is what is done mostly out there. Okay, unfortunately nayo nĩ ũrehaga kĩ mathĩna marĩa maingĩ mũno. Ĩĩ. So ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩra Rĩu mũndũ ya kũrenga mũmĩtaga atĩa scientifically? Ĩyo ya Medical ya ones. Ĩtagwo rĩrĩ, ndariganĩrwo rĩtwa rĩayo, nĩngũkwĩra nĩ Rĩu nĩyo ĩtagwo ndaririkanana. Kũrenga kana gũtema? Ĩĩ, ĩyo ya kũrenga ũguo, nĩngũkwĩra nĩ ndaririkana That's rĩtwa okay. rĩayo. That's okay. So iyo maita maingĩ nĩyo andũ arĩa angĩ mahũthagĩra na gũkũ nja. Na angĩkorwo he mũndũ ũrutaga wĩra ũcio wa kũgimaria ũrerorera rĩ, my advice, you need to learn newer techniques, yes, netha ũka avoid kĩ complication icio. Na noguo njĩraga andũ, I mean, ngoragwo na andũ aingĩ mũno makoragwo kinya rungu rwakwa ndĩrathomithia, ndĩmeraga you need to learn the right thing netha ndũgeke atĩa? Ndũgathiĩ Netha kũhagũrĩra mwana ndũgathiĩ kĩga. Ĩni, netha ndũgathiĩ ũ cause complications. Rĩu ningĩ mwambie kũnjĩta kĩ thaa 8 cia ũtukũ. Yes. You can imagine ruo rũrĩa rũgũkorwo na mwana athiĩte kũrengwo gĩkonde, tondũ nĩguo Agĩkũyũ maugaga, and acoke rĩu ningĩ nĩ ahutio njĩra yake ya ũciari kana nĩ ahutio kĩga gĩake rĩu kĩa mũndũrũme. Rĩu tũgĩcoke ningĩ later tũrambĩrĩria kũrora mwana ũyũ nĩkĩ, maũndũ make ma Complications. bedroom ti mega, maũndũ make ma kĩhiko ti mega. I see those many times. Sad, sad to say. Maũndũ complications cia Ĩ, circumcision. No reke ngwĩre, Patrick, kĩrĩa gĩtũmaga one ngĩcaĩra baby boy mũno, nĩ ndakwĩra mama mother to a To a boy. Yes, and also a sister to two of them. No na ũrĩa niĩ ingĩyaria tiguo mekwĩyaria, nĩ ũkoraga nĩ makiraga. Matiũĩ kwĩyaria. Koguo na mũkĩra mamu wanyu he ngiri, we ndekuga. Mũkũmenyera kaunta mũkĩrĩha ndauma na ndarauga. Na nona o ũrĩa ciana ici cia kahĩĩ irathiĩ igĩkũraga, yes, noguo makiraga. Noguo mathiaga Thank you. makirĩte. Rĩu warora I love okorwo that, akinyĩtie mĩaka 14, noguo atangĩthiĩ kwĩra mamu wao kĩ maũndũ mamwe na mamwe. Nginya But gũthaka the na young ndarenda, ones, aya nini, by the way, wonaga marehwo nĩ mamu wao agakwĩra niĩ gakwa karathire kũgimaria, rĩu mathugumo handũ ha kumĩra haha igũrũ maraumĩra haha mwena, nĩ magire kĩndũ gĩtagwo fistula. No ũcio rĩu nĩ marehagwo nĩ mamu So wao. fistula is another complication tũngĩandĩka. Yes, those are complications. Eh, no amenya fistula is the ninth complication, Dr. Patrick. Nĩ nyingĩ complications, ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno cia circumcision, yes. Okay, rĩu ĩ andũ orera malanrĩ ona nĩ tũ assume ona ti kũmathomithia ũramathomithia wĩrũ from the word go, mabatarĩte gũkorwo mathomete kĩ medical school? Kawaida rĩ, circumcision is not a very Tondũ apparently nĩ njũĩ kũrĩ oro andũ matwaragĩra andũ traditional, mũthuri ũgakora nĩ ũragimaria ciana na ndaraingĩra medical school ya mũndũ. Nĩ andũ magĩrĩire, wa mbere nĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo at least with a basic knowledge ya surgery, yes. So most of the time ũkorwo na nĩ nurses, na nurses ĩyo no nĩ marutĩte wĩra na kĩ na mandagĩtarĩ ma surgeon, medical officers, nĩ mathomete ũhoro wa kĩ wa circumcision. And I, no nginya ingĩkwĩra atĩ there are very many nurses who are doing circumcision here, out here, na mageka wĩra mwega. Okay, so that is number one. So okorwo nĩ nurse ũreka circumcision, nĩ nurse wagire gwĩka atĩa, ti atĩ nĩ arathiĩ gwĩbundithia na kamwana kau gaku gwĩka circumcision. Ngai. Nĩ ekĩte circumcision ada andũ mekĩte atĩa andũ angĩ. So in medicine tugaga atĩrĩrĩ, see, assist, do, atĩ nĩonete ĩgĩkwo, agoka aka assist ndagĩtarĩ agĩka circumcision, nake ageka akĩroragwo nũ nĩ ndagĩtarĩ ũcio, nĩgetha ũgeka atĩa, ũkalan. So no akorwo arĩ nurse, no akorwo arĩ clinical officer, okay, same thing, nake has gone through the same training, okay. Na no akorwo arĩ medical officer, kana rĩu ũgathiĩ gwĩ gwĩkĩ gwĩ specialist, rĩu ũgoka kwĩ urologist, pediatric surgeon, general surgeon, yes. Ngũrie, SHA nĩ ĩrarĩha kũgimaria tũmwana? SHA nĩ ĩrĩhaga rĩrĩ angĩkorwo hena kĩndũ gĩtagwo medical indication ya circumcision, no mwana ũcio ndagĩkorwo akĩrĩtie mĩaka 6. 6 and below. Haya, second question still regarding SHA. Mwana nĩ agimario, among the phimosis, all these ũhoro wĩgiĩ paraphimosis, fistula kana complications ici ciothe, nĩ agĩa, SHA nĩ gwĩtĩkĩra kũmũrĩhĩra correction? Yes. I've actually think last week, last week I corrected kĩndũ gĩtagwo urethrocutaneous fistula. Ĩyo nĩ ndũ? Fistula nĩ kuga atĩrĩrĩ, see what happens, ona agima angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩga kĩa mwana wa kahĩĩ rĩ, mathugumo magĩrĩire gũkorwo makiumĩra haha igũrũ, right? No athiĩ kũgimario rĩ, agĩthiĩ gũtumwo rĩ, cindano ĩkaingĩra, ĩgathiĩ ĩkahĩtũka na What? njĩra ĩyo ya mathugumo ĩtagwo urethra. Kai, Hakagĩa karima rĩu kuma na nja ũratũma njigue tarĩri. kinya na thĩinĩ. Rĩu ũkoraga mwana ũcio rĩ, handũ ha gũthugumĩra haha igũrũ rĩ, mathugumo maraumĩra kĩ haha mwena. Ĩyo nĩyo ĩtagwo fistula, ĩtagwo urethrocutaneous fistula. I repaired one last week na SHA nĩ ĩrĩhaga that one. Ĩyo nĩ njũĩ tondũ I was operating in a public hospital and SHA paid. Kwaria ma, ona tũtakĩrĩ ndagĩtarĩ ithuĩ haha rĩ, ũrenda kũnjĩra biũ nĩ ũgũkĩria cindano to an extent ũraigua nĩ ũratheca mwana kĩga na ndũrĩ Ndũraigua. ũrarealize. Ndũraigua. You see, number one nĩ atĩ ona ti kũmatetera, no nĩ njũĩ atĩ gũtirĩ mũndũ, nobody, gũtirĩ mũndũ ũgĩaga complication akĩendaga kana akĩonaga atĩ nĩ complication ĩragĩa. Kĩrĩa gũkoragwo nĩ either things happen kana ũgakorwo wĩ incompetent, ndũramenya harĩa njĩra Mũndũ ndagĩtĩkĩre. njĩra cigereire. Yes, nĩguo ndĩrauga Because, atĩrĩrĩ, the onus is on the parent, akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, no ndĩratwarĩra kĩ mwana wakwa wa kahĩĩ. End of story. This one, the blame usually lies squarely on the parent. So tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũrarĩrĩria mwana wa kahĩĩ mũthenya ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ circumcision complications. Ici nĩ ndĩciandĩkire nginya ndamaka tondũ twĩ complication ya kenda. Actually, I should write the number 10 ĩyo wauga atĩ hypoke urethro Urethrocutaneous fistula. Urethrocutaneous. Yes. We urethrocutaneous Fistula. Ĩĩ, ndĩrehoka ĩno cutaneous nĩ ĩrĩa ya subcutaneous fistula. We no amenya no mũhaka ngĩkiũrie ũguo nguo ndĩrakwĩra, akorwo ndiũĩ kwandĩka cutaneous, akorwo ndiũĩ kwandĩka phimosis, njĩtĩkĩre tondũ kũria ti gũkĩga. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na ndagũthaitha ma akorwo hihi ta rĩngĩ harĩa ũrerĩtwo tware mwana waku ndũrĩ ũramũtwara kũgimara na ũrerĩrwo nĩ andũ rĩu, tondũ nĩ wathoma gĩthomo gĩkĩ, ndũkahane ta mũndũ wa ira. Rĩu nĩ wathoma, please thiĩ wĩtwarĩre mwana handũ ũramenya aya nĩ a Tiga kũrora raithi wa mbeca. Correction ya mwana ona kana nĩ SHA nĩ karĩha kana ndĩkarĩha. Injury, mahĩtia matemekire tene, thakame ĩyo ndĩngĩcoka. No tũrĩa turaga thakame ndĩngĩcoka, nĩ ĩitĩkire. Ona twacoka tũrĩe beetroot later, ĩrĩa yathire nĩ yathire. So tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ hanene. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 3 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya Januari na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. View travel, moments that matter, memories that last. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũgĩthoma cukuru pato ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, ũcagũre ũrenda gũtuĩka kĩ, a voice to the voiceless, kana ũkwenda kũhũthĩra journalism yaku ũtuĩke quack wana hau wa kwandĩkaga tũmaũndũ tũtarĩ kuo. Ũmũthĩ ũgakora pato nyandĩkĩte ũhoro waku wa gũgũtarũra wa kĩ ũtarĩ na njĩra nĩgetha tunyio nĩ arũmĩrĩri. So rĩu nĩtweragwo mũndũ acagũre, do you want quackism, do you want professional journalism? Rĩu ithuĩ tũgĩcagũra professional journalism. And one area ya professional journalism, you are able to voice a voice out kũrĩa andũ matarahota kwaria, ũkoya mateta marĩa ũkamarĩrĩria kũrĩa mabatarĩte gũkinya. Tondũ ũngĩririkana thĩinĩ wa history and government, media yarĩ the fourth Estate. Ũguo nĩ kuga kuma he president, kuma he legislature, ũhoro wĩgiĩ parliament, ũgacoka gũka kwĩ judiciary, media nĩ hetwo nafasi yao ya the fourth estate, that no mũhote kwĩa out mawoni na maiguĩke na maimplementwo. Na mamwe tũrenda maimplementwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ, andũ a health mũrore andũ arĩa maroya wĩra matakinyanĩirie ikĩro. Akorwo mũndũ athambagia nĩ atige gũkũhenia nĩoĩ kwendia ndawa, akorwo mũndũ nĩ nurse nĩ atige gũkũhenia nĩ urologist. Mũndũ aikare nafasi yake, tondũ wa ũrĩa tuuga mĩrĩ ya andũ ndĩrĩ na spares. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ko circumcision kana irua, na irua rĩrĩ tũrarora complications iria twandĩkĩte igakinya nginya 10, na nĩ ndĩramenya harĩ ũrona ingĩ iria kũringana na Dr. Patrick Muigai Mararo aratũtarĩria hwaĩ-inĩ. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, tũke harĩ hau kana nĩ twarĩkia harĩa twarora methods? Ĩĩ. Twarĩkia hau. Akorwo nĩ twarĩkia hau rĩ, tũrore rĩrĩ kenjũria atĩrĩrĩ, generally, nĩgetha tũrore andũ othe. Ndĩ mũciari mũthuri kana mũtumia, mwana wakwa kana mwana adopted, tondũ to mũhaka, kwĩ ciana imwe itirĩ ciarĩ nĩ kuoyo cioetwo, athiĩ irua rĩ, abatarĩte gũikara thikũ cigana nyũmba? Number two question or three question, thikũ icio gũikara nyũmba rĩ, abatarĩte kũhona na njĩra ĩhana atĩa, so that if I can spot kaũndũ kana mũndũ ũrĩa ndĩmonete nurse maikare nake, nĩ ngũhota gũkorwo ngiuga atĩrĩrĩ, haha hatirathiĩ wega, na nĩ twatereirwo thĩinĩ wa Inooro TV, koguo nĩ nguoya ikinya. Good question. Rĩu rĩ, na ndĩrenda kwamba gũcokia thutha hau. That's okay. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ thibitarĩ, ti mũndũ wothe wĩkĩraga kabuti Thank you. koragwo arĩ ndagĩtarĩ. Nĩ andũ a mocarĩ mekĩraga tũbuti. Yes. White. So again, wĩ mũthikĩrĩria kana wĩ mũndũ ũrathiĩ gũ seek service, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nũ ũrakũhe service ĩyo. It is very very important, na nĩkĩo haha ndĩrauga atĩ the blame squarely lies on you. We wĩ mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ kana wĩ mũciari wĩna mwana, it is on you ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũ ndĩratwara mwana wakwa kana nĩ kũ ndĩrathiĩ, nũ ũranyona, nũ ũrathondeka. Okay, no ti kwacio ona andũ arĩa mathambagia makoragwo mekĩrĩte tũbuti, so don't assume atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩ thibitarĩ wĩna kabuti nũ nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ twarĩkia? Nĩ twarĩkia. Ndahingũra ngoro, nĩ ndakena nĩ kuga ũguo. So tũcoke irua-inĩ. Nĩguo. So thikũ ici mwana wa kahĩĩ angĩũka kũgimara rĩ, wona okorwo nĩ tũratuma rĩ, tũtumaga na ndigi ciĩtagwo absorbable sutures, and within 5 7 days nĩ hahonu. Okay, within 7 days kawaida mwana ũcio agĩrĩire gũkorwo e mũhonu. No kwĩ maũndũ maigana ũna mangĩka atĩa mahanĩkaga na kũringana na nũ ũrathondeka. Kwĩ mũndũ ũgũgwĩka circumcision, wona arĩkia rĩ, akoha kĩronda kĩu. Again, kũringana na care ĩrĩa ĩgũkorwo mũciĩ hana atĩa, tondũ circumcision ti ũndũ wĩkagwo thibitarĩ, ti ũndũ wa admission. It is a day case. Kawaida it is a day case. Nĩ ũndũ ũreka ũmũthĩ na rũgano rũu rũgathira, mwana ũcio wona okĩra rĩ, akoma akainũka. So kũringana nũ ũreka na ĩrekĩra kũrĩ wona weka circumcision rĩ, kũrĩ andũ mekaga madressaga kĩronda kĩu kana magekĩra karembeko, kũrĩ andũ matekĩraga karembeko. Okay, niĩ ndĩ wa kĩrathi kĩu kĩa nahau thutha. I don't dress, no nĩ ndĩmaheaga kĩ ndawa ya kũhaka all round netha ũkagirĩrĩria kĩ infections. Ndatigĩte grabasi no ĩtũire kana nĩ yautukire outdated? Ĩyo sa rĩu nĩ kũrĩ antibiotics cream tũheanaga. Ũkaheo antibiotics cream na ũkaheo painkillers. Okay, kũringana na again na kũrĩa ũrathiĩ, no ũheo antibiotics, but it is not standard. Okay, no nĩ ũkũheo kĩ ka antibiotic cream ga kũhaka all round, ũkamwĩra thutha wa wiki ĩmwe rĩ kana ndukũ 5 rĩ, come back, I review you. Okay, nĩgetha nyone progress ĩkĩ atĩa, ĩhana atĩa. Ũkwendekire nguo cia mũthemba ũrĩkũ? Twatigĩte tukĩgũra inyatha nene. Ĩ, ona thaa ici noguo mekaga kana makeyoha. Cuka. Kana makeyoha cuka cia mathai. Okay, aikara hau. No again, ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tũtiraga mwana ũcio no nginya atinde toro ehingĩire akomete. Okay, you see, that is ũguo nĩguo kwarĩ hĩndĩ itũ. Ndũngĩaumire nja, ume nja wonekane nĩ atumia kĩrui. Nĩ mũgiro. Ici nĩ mũgiro. Maũndũ macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda mathiĩ magĩkaga atĩa? Meherete. Magĩcenjaga, magĩcenjagia, tondũ mwana ũcio atinda hau akomete, nĩkĩo ũiguaga andũ magĩa clots magũrũ. Na ti kuga tondũ we nĩ mwana mũnini ndangĩgĩa clots, nĩ magĩaga clots kana akehingĩra hau akagĩa infection, gũtirĩ mũndũ ũramenya. So again, mũciari nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩoya itemi, na haha nĩho rĩu again baba wa kana gaka agĩrĩire gũkĩra aka make sure nĩ areka atĩa, nĩ ararora kana kau, nĩ arona nĩ karehaka wega kana nĩ arakahaka, kĩronda kĩu kĩhana atĩa. Okay, na ndigi icio citĩkaga atĩa, itirutagwo. So nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhanĩka marĩa makauma na nja wa ĩyo? Nĩ kawaida, that is the normal path yagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ wagimario, maguthumo nĩ marauma wega. Karonda nĩ kahana thutha wa ndukũ 7, wĩ sawa, rũgano rũgathira. Kawaida ũguo nĩguo kũhanĩkaga, maybe 95%. It is usually straightforward, normal, everything goes well. No twĩ haha tondũ tũrenda kwarĩria ũhoro wa the 5% that goes wrong. Na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩka atĩa, mangĩthiĩ Mangĩhanĩka. wrong? Number one, he maũndũ mangĩhanĩka hĩndĩ ya circumcision kana after circumcision. Okay, na before circumcision, maũndũ na during circumcision, maũndũ marĩa mangĩhanĩka nĩ kĩ? Nĩ ũkoraga andũ kĩga nĩ gĩatemu, mũndũ ũgakora nĩ atigia ngothi nene kana gakothi kanini. Okay, rĩu ĩno watigio nene rĩ, ũgũthiĩ ũhane ta mũndũ ũtagimarĩtio, tondũ no nene no ĩroka ĩgakunĩka kĩ, ĩgakunĩka kĩga. Yatigio kanini rĩ, ũkaigua nĩ ĩragatha kĩga kĩu. Right, so that is number three. Number four, maũndũ marĩa mangĩhanĩka rĩ, nĩ kũgĩa infection. So mwanake agatha kĩga akaigua nĩ kĩra overstretch gũkĩra kawaida, tondũ ngothi nĩ ĩtinirio nene gũkĩra ũrĩa ĩkũbatiĩ. Yes, nĩ ĩtinirio nini gũkĩra ũrĩa ĩbatiĩ. Oh, nini. Ĩ, ĩngĩtigwo nene rĩ, nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga kĩga. Ũgakorwo ũgakora mwana ũyũ ahana ta mũndũ ũtarĩ mũgimarie. Ningĩ ĩngĩtinio kanini rĩ, nĩ ekũigua kĩga kĩu nĩ kĩragathĩka mũno. Okay? So yagĩrĩire gũkorwo arĩ balance ya ũrĩa kĩga kĩu kĩreka atĩa, kĩrathondekwo. So kũgimaria mwana to gũthiĩ na gũtinia gĩkonde kĩu. No, there's a lot of science behind it, atĩ ũratinĩria handũ hana netha ũnyitithanie haha na haha netha ĩkorwo ĩ symmetrical. Okay, so nĩ ũkoraga rĩu, nĩ ũkoraga kũrĩ arĩa gĩatigwo kĩnene kana ũrĩa ũngĩ nĩ atigio kanini. Now, complication ĩyo ĩngĩ ngũkwĩraga rĩ, nĩ kũrĩ ĩyo ngũkwĩraga ĩtagwo fistula. Na fistula wona ya happen rĩ, kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩ ũkoraga mwana ũcio mathugumo matiraumĩra harĩa marĩ, tondũ he karima kagĩa harĩa gatagĩrĩire. Hau ũkoraga rĩu haha ngingo-inĩ ya kĩga kĩu rĩ, hena karima, mathugumo maraumĩra hau, magoka magatatĩra hau, na mwana ũcio rĩu egũbatara acoke theatre. And you see, ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ ũngĩgĩa, for example, ta kĩndũ gĩtagwo fistula, ĩyo ndĩgũthondekerwo na kũu nja nĩ mũndũ ũrĩa wakũgimaririe, unless it was a urologist or a pediatric surgeon, tondũ rĩu ũgũbatara ũke gwĩ specialist. Rĩu ningĩ ũgũbatara rĩu ũke kũrĩ ithuĩ. Wona wakinya kũrĩ niĩ, rĩu maũndũ magacenjia, tondũ rĩu kuma kinya mbei, kinya thibitarĩ, kinya theatre, it becomes very very costly. Ĩĩ. Njũrie kĩũria itarĩ ndĩrakũria. Kũgimaria mwana wĩ HIV positive, will it need more caution just like the diabetic child, or will it need any special care? See, HIV, just like diabetes, nĩ ringanaga na mũno na kĩ, na kĩndũ gĩtagwo control. So okorwo tũrarĩria ũhoro wa cukari rĩ, we are talking about sugar control. How well has the sugar been controlled? So angĩkorwo cukari waku ũkoretwo wĩ mwega rĩ, we are not very worried. Same thing with HIV. Tũroraga kĩndũ gĩtagwo viral load. How well has your viral load been controlled, been maintained in kĩndũ gĩtagwo undetectable levels? So kwĩ mũndũ ũngĩkora na nĩ HIV positive, viral load ciake ciĩ thĩ mũno, mũndũ ũcio na gũtransmit nĩ hinya mũno, so ũgakora immunity yake no njega, ĩ sawa. So again, care nĩ kũdepend na kĩ, na maũndũ macio merĩ. But having said that, nĩ atĩ mũndũ of course mũndũ ũcio wĩna cukari, mũndũ wĩna diabetes, mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ ũratũma immunity yake ĩkorwo ĩ thĩ, ndũngĩmũtreat ũndũ ũmwe na kĩ, na mũndũ mũgima ũtarĩ na wathi ũngĩ kana mũrimũ ũngĩ wothe wa kĩmwĩrĩ. So care nĩ gũkorwo ĩ a little bit better, na ĩgũkorwo ĩ better kũringana na reviews ũkũmuona rĩ. So ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũ make sure kĩronda gĩkĩ nĩ wakiona, tondũ andũ aingĩ by the way moka to magimaria mathiaga mathiĩte. Mathiĩte matigacoka. Mathiĩte matigacoka. So does it No. mean nĩ ũrenda tũcokie ciana appointment? Yes. After Yes. how long? After 5 days. Yes, yagĩrĩire gũka tũmuone. Na kawaida kawaida, angĩkorwo nĩ ndagwĩka operation, onokorwo nĩ circumcision, no operation, woka 5 days, we don't charge. Just want to make sure atĩ wĩra ũrĩa twarutire, Nĩ mwega. twarutire wĩra mwega na gũtirĩ na thĩna. Fine. And it is usually ũkoragwo arĩ ũndũ mwega mũno ũkĩte appointment ĩgakwĩra wĩ sawa, enda nyumbani, uko sawa. It makes me happy. Bas, yes. Tũtingĩriganĩrwo twĩna ciana special group, nĩ cikũgimara? Yes, nĩ gimaraga, even those with autism. Nĩ gimaraga, iria ciĩna autism, ciana ciĩna cerebral palsy. Angĩkorwo mũciari nĩ arenda kĩgimare, nĩ igimaraga. Tondũ kwanja ũkoraga rĩu tacio mena special needs, ũkoraga mena maũndũ mangĩ because maybe their immunity is low. Wakora nĩ maraikara makĩgĩaga recurrent urinary tract infection. So acio maingĩraga Ngurubu ĩno ngwĩrire ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo medical indications for circumcision. Ũcio maita marĩa maingĩ circumcision, kũgimaria mwana, nĩ ũndũ cultural, nĩ ũndũ wa ũndũire kawaida, no nĩ kũrĩ andũ mokaga kũgimara tondũ ndagĩtarĩ nĩ amera mwana no nginya eke atĩa? Agimare. Agimare. So most of those special needs ũkoraga nĩ ma fall kĩ, nĩ ma fall hau medical indications. Medical indications. Now haya, twehere harĩ medical indications, tuke tukĩrĩkagia, nĩ kũrĩ ciana among all the 10 or 11 listed complications cia circumcision, nĩ kũrĩ mwana ũkaruta thĩna wa ũciari hau, either wa gũciarithia, either wa kĩko kĩa kuonana kĩmwĩrĩ, ama any sexual reproductive issue kumana na circumcision? Psychological, yes, tondũ ũrĩa ũkoraga nĩ atĩrĩrĩ, ũgũkora mwana ũcio agimaririo akĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno after circumcision, agĩcoka athiĩte maita merĩ matatũ after circumcision, ũndũ ũcio matũraga naguo mũtwe. So makagĩa na kĩndũ gĩtagwo, okorwo nĩ ta hinya wa ũndũrũme, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo psychological erectile dysfunction. No ti kuga atĩ kĩga kĩu kĩrĩ ũndũ gĩathũkio, atĩ ũndũ gĩtangĩka atĩa? Ĩ, gĩtangĩruta wĩra rĩngĩ. Gĩtangĩruta wĩra. Nĩ kũrĩ arĩa Nĩ kinya agĩa na ũkoraga phobia. Yes, nĩ kũrĩ ũkoraga kĩga kĩao nĩ gĩatinirio. He mũthuri njĩrĩga gũthondeka warĩ na thĩna wa mũthiori wa prostate, na nĩendaga operation. Rĩu ngĩthiĩ gwĩka operation nĩguo ndamũragia, ĩ mũtheka gũkũ gwathire atĩa? Rĩu ũrarora kongo gothe nĩ gekire atĩa, nĩ gathire. Akĩnjĩra, "Hi, hĩndĩ itũ ndagĩtarĩ rĩ, ona twathiĩ kũrĩ athuri rĩ, tondũ rĩu acio mathiaga kũrĩ athuri, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya athuri na rũĩ, gũgĩka atĩa, gũgĩthiĩ ũguo Ahonire gũgĩthũka." atĩa? Nĩ ahonire na maũndũ magĩthiĩ na Nĩ mbere. arĩ ciana? Ĩĩ, nĩ arĩ ciana. Ngũrie, mũthuri ta ũcio nĩ kũhota kũ have the same pleasure? Yes. Haya, rĩu ĩ, ntuma thibitarĩ, tũke mũciĩ. Na tũgũka kwa mũgĩkũyũ ũtũtungatagĩra. Aya, so tũke kwa mũgĩkũyũ ũyũ. Mũgĩkũyũ ĩ, number one, mamu wanyu ndagagũkuhĩrĩria handũ, kana mũirĩtu kana mũtumia ũrĩa mũciaranĩirwo, aca gũkorwo hita rĩngĩ nĩ mwanake itha mũkũrũ kũmũkĩra, onakorwo nĩ mũciaranĩirwo ana mwanake wa itũra. But ona tũkĩkoragwo nĩ ũguo, tondũ hena cultural mũtarenda atumia tũkĩrũke, kana nginya baba wa mwana ũyũ ndagathiĩ kũmuona rĩ, but well, nĩ ũgwĩciria he handũ tũbatarĩte kũregenyũra nĩgetha tũhote gũteithia ciana ici mo? Tondũ ngwĩciria number one, kĩrĩa gĩatũma ngũrie kĩũria gĩkĩ rĩu, tondũ nĩtwarĩkia maya mothe mendiko, na ndakena ũrĩa mũthĩ Ngai atũteithia kũhota gũtambũranga topic ya circumcision, the new technologies, everything, the complications and all. But rĩu tũgĩũka mtu kwa mtu, ũũ nĩ thingira. Number one, twĩragwo mwana agimarĩre room separate. Well, number two, akorwo hita rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩirwo atumia curfew, ndũngĩthiĩ kũmuona, ona rĩmwe ũgakora nginya mũciari ona baba wao nĩ arekĩrwo kũmuona. Do you think ĩno nĩyo ĩheaga imwana ici ciratũmistreatĩra mwana na ikabuli ciana go ahead ya tondũ marakĩmenya mũthee ndagũka gũkũ? Absolutely. What do you think we should correct? Yes. So maũndũ maya rĩ, magire gũcorrectwo tene, atĩ relationship yaku, ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana ũyũ mũrerete atĩa, relationship yaku na mwana ũcio rĩ ĩhana ĩhana atĩa? Atĩa, nĩgetha atĩ angĩkorwo nĩ arona ĩ handũ haha rĩ ti hega, nĩ arahota gũkwĩra, we wĩ mũciari, we wĩ mami wa kana gaka, kana we wĩ baba wa kana gaka. Okay, nĩ arahota gũkwĩra, "Hĩ, handũ haha rĩ, ndirona he hega." Reke ngũhe, ngwĩraga na live examples. That's okay. He mũthuri wĩrĩga kũndehera kamwana gake, na arehire tondũ kamwana karĩa gakũrũ, kabratha gake rĩ, gatwarĩtwo ici cia kĩ cia kanitha. Agĩthiĩ magĩikara kũu. Thutha wa wiki 2, rĩrĩa mathire gũkarora rĩ, tondũ nĩ magĩtagĩrwo mbũri wona mathiĩ gũkarora rĩ, akĩona mwana wake ũrĩa areka atĩa, ũrĩa aratembea. Arathiĩ, ũrĩa aratembea. Akĩũria, "Nĩkĩ ũrĩa aratembea? Hihi no kuona areka atĩa, arahona?" Hi, agĩthiĩ gwĩka mwana, akĩmwĩra, "Ndĩrenda kuona na nyonia nĩkĩ kũhana." Anjĩire ũrĩa ndonire ahana ndagĩtarĩ no kũmũruta ndamũrutire kũu ndĩmũtwarĩte thibitarĩ. So again, relationship yaku na mwana ũcio ĩhana atĩa, no akwĩre mathĩna magĩka atĩa, Makĩhanĩka. Makĩhanĩka, netha onokorwo ĩ thingira-inĩ wake rĩ, nĩ arahota gũgũtarĩria atĩ nĩ mũrahota kwaranĩria, agakwĩra maũndũ macio. Okay, so to nginya atĩ again tuga tutirauma ũndũire-inĩ. Angĩkorwo mwana ũcio, mami wa mwana ũcio agire kũmũrugĩra tũcai twake akamũtwarĩra rĩ, it is fine, no nĩ akorwo atĩ there is communication. Gũtigakorwo na communication marĩ atĩ rĩu nĩ agimara, rĩu nĩ atuĩka mũndũrũme, ndarĩ ũndũ angĩkwĩra. Nĩ hagĩrĩire gũkorwo na relationship njega, atĩ mwana ũcio angĩona nĩ ndĩraigua ruo mũno, nĩ ndĩraura thakame, nĩ nyimbĩte, nĩ ekũhota gũkwĩra. Ũkwenda marĩe kĩ? Normal food. By the way, again, Twacoka ũndũire-inĩ rĩ, rĩu mekwĩrwo nĩ njahi, nĩ njũgũ, nĩ nĩkĩ, nĩ njega tondũ nĩ irongerera protein. No again, ndũyũ ũkũmũthondeka ta mwana, ta mũndũ mũrwaru. Okay, so ũndũ ũrĩa ũtungataga mũndũ mũrwaru rĩ, mũtungate ũguo, no ti atĩ irio cia kawaida iria irĩagwo mũciĩ rĩ nĩ out of way. Kawaida irio cia mũciĩ no njega. Okay, no ũngĩenda gũkĩmuongerera proteins, especially proteins, nĩ njega makĩria. Yes. Good, thank you. Nĩ kũ tũngĩgũkora, Patrick Muigai Mararo, daktari? Ũngĩenda kuona ndagĩtarĩ Muigai wa Mararo, urologist, obici yakwa ĩkoragwo mwena wa Upper Hill, he nyũmba ĩ hau ĩtagwo 40 Suite. Njiguaga ĩgĩtwo gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ tondũ ithuothe tũgĩkoragwo hau, koroba ya kanana, rumu namba 9, 8, suite 809, ĩtagwo Mirazi. Kana andũ arĩa makoragwo mwena wa Thika, he nyũmba ĩtagwo Maisha Heights, ngoroba ya kerĩ, kiriniki ĩtagwo Kenai Spine and Surgical Center. Tũkoragwo hau na ndagĩtarĩ wĩtagwo Chege Mwangi wa mũgongo. Tũciaga obici ĩyo every Friday thaa 8. Koragwo mwena wa Thika. So mũndũ ũngĩenda kuona urologist no anjere mĩena ĩyo yerĩ. Good, thank you. Tũgũtigĩra hau. Mũgĩkũyũ augaga ũtatiga ndakũra, na tũraikanire kaũndũ kamwe. Mũciari ira ndũroĩ ũhoro ũyũ ona, okay, ona, I mean, ona iona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, but now tondũ nĩwathikĩrĩria maũndũ rĩ, na maybe ta rĩngĩ nĩ ũtaigĩtie gũtwara mwana rĩ, ta coka ũthiĩ ũ rectify, ũrore ndagĩtarĩ ũyũ nĩ akinyanĩirie ũrĩa twerwo, thibitarĩ ĩno ĩhana atĩa, ũrore ona wĩna rũtha rwa gũkorwo ũgĩcenjia. After all, thaa ici nĩ thaa 1, koguo wĩna mahinda mangĩ maingĩ mũno makĩria ta 24 hours more cia gũkorwo ũgĩcenjia meciria, tondũ ũririkane it is not about tu kũgimara. Even after kũgimara, nĩ tũrabatara mwana ũyũ na nĩ tũgabatara rũciaro. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngũrani, kĩrathimo na rĩtonga wĩnaguo, wacokerie Ngai ngatho. Bye bye.